Atongoria, rĩrĩa andũ aya manyitanire rĩ, makiuga 10 na 10 rĩ, reke tũthiĩ hamwe rĩ, we ũgĩũkĩra, ũgĩũka, ũgĩikia kura ciaku irebe rĩ, nao magĩikia magĩtukanĩra rĩ, gũtirĩ mĩario ĩngĩ. Ngwĩciria Ũcio nĩguo gwĩtĩkĩra. Summary ya ũhoro ũcio rĩ, ti nene ũguo, nĩ ithuĩ tũrenda kũmĩritũhia. Ũroria kĩũria very genuine, nake agacokia from a very genuine perspective, no ũhoro ũrĩa wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ we mheshimiwa wa Mathĩra rĩ, no kĩoige andũ a Mathĩra kũrĩa magaikia kura. All politics is local. Mũteti mũgĩ athikagĩrĩria andũ ake. Niĩ ndathikĩrĩria gwakwa rĩ, niĩ ndathikĩrĩria rĩrĩa tũthiĩte kũu ũguo rĩ, tũkĩte na deputy president rĩ, warora andũ ũguo ũthiũ rĩ, no ũrĩa maroya guoko rĩ, nĩ ũkuona. Ũrĩa mũheci nĩ atĩrĩrĩ, all politics is local, but also all politics is not permanent. Nĩ wanyita? Ititũraga hau. Ũngĩtuĩka tondũ rĩu we nĩ twakwenda mũno ũmũthĩ rĩ, ũthiĩ ũgeke maũndũ matangĩtũkenia harĩa kabere, atĩ tondũ we nĩ ũreciria all politics is local. No tũrauga- So no. that thing must be maintained. No tũrauga Na atĩrĩrĩ. ĩra maintainwo nĩ kĩ? Ĩra maintainwo nĩ kũiga legacy ĩngĩtũma tũgĩe na, twende kũgĩa na continuity. Kũrĩ andũ mararora ũhoro ũyũ in a narrow perspective. Ona ti ũhoro wa thirĩ, ũhoro ũcio wa thirĩ rĩ, atĩ Ruto nĩ ateithirie Uhuru nĩkĩo tũkũmũthura, kĩu no gĩtũmi kĩmwe harĩ itũmi makĩria ya 20, na tikĩo kĩ bata mũno. Niĩ ndathikĩrĩria andũ akwa marauga atĩrĩrĩ, Uhuru witũ e hatĩka-inĩ rĩ, Ruto nĩ twamuonire magĩka mĩcemanio 700 gũthiũrũrũka Kenya rĩ, twamuonaga harĩa agĩkaĩrĩria akiugĩrĩrio nĩ mũng'ethanĩro rĩ, nĩwe warũgama harĩa akamũgitĩra. Tũke mũciĩ. Nĩ tũrahe ũhoro ũyũ prominence nene mũno wa ũhoro wa 22. My simple statement is this: rutai wĩra nginya Kenya magakorwo mena Mena ngoro. Hũta ya kwenda kũmũtindĩka rĩngĩ na mbere. Ũhoro ũyũ mũingĩ rĩ, wa kuga ĩhĩ thirĩ na maũndũ mau mangĩ rĩ, thondekai na wĩra, na nĩkĩo president aroigire ambai mũtige maũndũ maingĩ, rekei rĩu haha ndĩna maũndũ maigana Mana. mana magũtwara bũrũri ũyũ harĩa mbere.